Na gitio kinene njitikiria ngomukire guku kwa Muthingi TV umuthi ni mwetariki 19 mweri-ini wa 11 naguo mwakano wa 2023 ngikwamukira ria konjitagwo Maina wa mucona ndikiri haha getha ngoro ngikumenyithia mara makihanikite kuma ituri citiganite no mbere ndaya ni mwihoko wakwa ati ni wagitindia thayo na wagikorwo githie kanitha-ini amu umuthi ni Jumapili imwe njega ori tugitigetie matuko anini tu tukorwo tukirikia mwaka wa 2023 ni maingi tugikuhaririirie reke twabe twamukire matemo ma mohoro maya. Maria tukuhaririirie hwaini wa umuthi ni ile transaction tumefanya na Saudia na UAE. Leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto gutetera mubango wa G2G akiuga ni uhuthitio guri wa maguta na shiringi ya Kenya guku na mabũrũri mara maturigicĩirie marĩ kĩhĩtano-inĩ gĩa kũhĩmbĩria mubango uyu. Hapa nchi wamezungukwa na maji na hata wao kufika upande ule mwingine imekuwa shida. Nacio nyumba cia family itakunyihira 10,000 gukuo ni maĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Guku nao ekuwirwo akuruithia mwana wa kairitu Mohoro mwa bururi gucokanira na kuga ni mateaniria unduire uyu. Na ngumenyithia ati umemerekia uyu ni uragukinyira na njira ya imwe kwa imwe kuria ng'enda-ini citu cia kinyanĩria wathie kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, wathie kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, odo mwena kuria mwena-ini wa X ni @Muthingi TV. Na tukiambiriria riboti citu muthenya wa umuthi, mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni eranĩire ati thirikari yake ni hiukitie mubango mukinyaniru wa kurwa na kwambatira gwa thogora wa muturire kuria augite ni ahotete gucokaniriria kigina gia shiringi bilioni 110 kiumia kiu kirahetukire kuma kuri andu a wendi mwega itemi-ini ria gukinyaniria tabarĩra cia gukorwo akirwa na kwambatira gwa thogora wa muturire. Ruto akoragia igongona-ini ria kanitha-ini wa Sitok kuria kaunti-ini ya Bomet kuria gukiumagaritio ni atongoria matiganite a Mohoro wa Kenya Kwanza. Riboti no niragituhingurira mutamburuko witu wa mohoro muthenya wa umuthi. Riri thogora wa muturire uthiite na mbere na gwakiriria Kenya na njira nene. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto augite thirikari yake ni irikitie kuhiukia mubango wa kunina thina uyu uria warehirwo ni ngombo nene igicungiriria kugwa kwa economy ya Kenya. Nimesema kazi yangu ya kwanza ni kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu nchi hii ilikuwa inaendelea kuteleza kuelekea mahali ambapo madeni ingetuzamisha. Akiaria hindi ya igongona ria kanitha wa Sotik kaunti-ini ya Bomet augite kuhetukira macera make nja wa bururi ni ahotete kwamukira bilioni itakunyihira 110 wiki irahetukire guku kirigirira kwamukira kigina kingi kuma kuri andu a wendi mwega, kigina kiria augite ni giguteithiriria hari kurwa na thogora wa muturire undu umwe na gukuria bururi uyu na njira nene. Pesa karibu bilioni 110 kwa sababu ya vile nimepanga mambo ya uchumi. Wiki hii kwa mapenzi ya Mungu kuanzia kesho mtaona tena vile tutapata pesa ingine kutoka marafiki na waegezaji ambao sasa wameamini ya kwamba Kenya iko katika barabara ya kuokoka. Agitetera ngirimiti ya wendia wa maguta gatagatĩ ga thirikari na thirikari mubango ũrĩa ũĩkaine ta G2G. Ruto nĩ ũrĩtie Kenya matigathikĩrĩrie propaganda kuma kũrĩ mohoro wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, akiuga mubango ũyũ wĩna kĩguni na mabũrũri mangĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhĩmbĩria kumana na wagĩrĩru wa tabarĩra ĩno. Ile transaction tumefanya na Saudia na UAE, leo watu ya Uganda, watu ya Tanzania, watu wa Rwanda ndio wanaenda kutafuta ile sisi tayari tuko naye, because our transaction
was the best. Wagi wa mawira naguo gicungiriria Kenya guthii na mbere na guthinika riri thogora wa muturire wa batirite. President Ruto nioritie abunge kwanjiria gwa karabu ya kiriu o wadi iri ta njira imwe ya guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi matakuhira 300 ya kiriu, kiongerera na kuga igithia kuma nja wa bururi nimehariirie kunyitanira na bururi wa Kenya hari uthondeki na uthunduri wa mieke ya mawira. Tuna sign bilateral labor agreements ili to export labor ya Kenya. Kila wiki tunataka export ya labor watu 3,000 ama 5,000 kila wiki waende wafanye kazi katika duniani kote. Akiumagario ni atongoria matiganite ari ni hamwe na Senator Charles Gay ni mahimbiire na gutugiria thirikari ni kuhimbiria mitaratara ya kurwa na thogora wa muturire, makiuga no kwa ihinda muturire ukorwo gicokereria haria wari. Indi nakio kiuria ni hihi a Kenya maguthii na mbere na guthinika nginyari. Unajua penye nchi ilikuwa na penye iko sahi, we are going for greatness and we are aware anything that you do for economy is for the betterment of all of us. Ini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua muthi ni agwikinyitie kuria kaunti-ini ya Bungoma kuria akorirwo agiukirira miario ya atongoria amwe aria augite ni maambitie kwarira ndama ya mwaka wa 2023. Gachagua ni amoritie matigane na uteti na kurutithania wira hamwe itemi-ini ya kunyihiria mukenya wa kawaida muturire kuhetukira mibango ya kugwithia garama ya muturire. Mundu gwitwo Bashia wa Wanjere ni kuhariria riboti ino na njira ndikandikeru. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua umuthi ni agwikinyitie harambe-ini ya waki wa makanitha mwena wa kirima kia Mount Elgon na kuria akorirwo akihurana na kuregana na miario ya atongoria amwe aria riu maambiriirie gutambia miario ya kuhura uteti wa ithurano cia mwaka wa 2032, kiuga atongoria acio ni njira morite na kwaga wira amu miario iyo ndingikorwo na uteithio o wothe kuri bururi muno riri maundu mehereire mukenya wa kawaida. Naona wengine watu wetu wamepotea wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only 1 year in office. How can you discuss 2032? Even 2027 is a premature debate. 32. 9 years to come. Unajuaje hata kama uhai? Hiyo ni mazungumzo ambaye ni duni. Gachagua ni athire na mbere gucokia miario ya Farouk Kibet uria wendekithitie kuongererwo kwa icigo mbunge ingi mwena ucio. Riu akiuga kuongererwo kwa icigo icio ni mutaratara murito wa gigatiba kuria akorirwo agitari uria mangigwatira icigo icio kugerera mogaruruku maria magutabanio ruhonge-ini rwa ithurano na mihaka rwa IEBC. Kitu ya kwanza tunataka kutengeneza IEBC kwa sababu katiba inasema ndani ya miaka 10 mpaka 12 tunatakiwa tufanye marekebisho ya mipaka na mambo ya constituencies. Sasa hiyo ikifanyika, commissioners wakiteuliwa wakiitana, wale wetu wenu wamesoma, mko wengi hapa, wale wamekula vitabu sawa sawa, mtengeneze memorandum, mkuje pale mfanye justification. Gachagua ni arikirie na kuria atongoria kunyitanira na mutongoria wa bururi ari kuruta wira na kio niguo gucokia thogora wa muturire na thi hamwe na kunyihiria mukenya wa kawaida murigo muritu. Let us focus on assisting President William Ruto to get this country on the right economic trajectory. That is what is important for this country now. We want to focus on the right thing na ni kumsaidia rais assisting our country to get back our country on the right path in matters economy. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Bashia wa Wanjere. Na thutha wake gukorwo akihithite muingi-ini gwa kahinda karaihu, mutongoria Mohoro Kwiyumiria President Uhuru Muigai-Wa Kenyatta umuthi ni anyitanire na etikia kanitha wa Full Gospel kuria mwena-ini wa Mwingi kuria ukinyititwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. O hindi iyo Uhuru Muigai-Wa Kenyatta ni anyururitie thirikari ya Kenya Kwanza ni kwaga gukinyaniria manifesto yao kuri muingi na gutinda magitetia thirikari hetuku hari ukinyaniria wa motungata mao kuri muingi. Mundu gwitwo Mwangi wa Murugi ni ekuhariria riboti eno. Thutha wa gukorwo atekuoneka muingi-ini kwa ihinda iraya thutha wake kurikia itina riake ria wathani, mutongoria wa kana wa bururi President Uhuru Kenyatta umuthi ni eyumiritie muingi-ini kuria anyititwo ugeni ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka igongona-ini ria uhothithia wa mbeca kanitha-ini wa Full Gospel mwena wa Mwingi. Bwana Yesu asifiwe.
Tumkaribishe ndugu Uhuru. Tafadhali. Nashukuru sana. Asanteni sana. Akiarĩria etĩkia a kanitha ũyũ, Uhuru nĩ akinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa atongoria bũrũri-inĩ na kwĩyeherania na ũteti wa ngayũkano na ũrĩa ũgiragĩrĩria bũrũri gũthiĩ na mbere. Nauliza kama Wakenya, kwa sababu huo msimamo wangu haujabadilika. Tuendelee kuwa pamoja. Tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. No na kũrĩa ũguo nĩ anyũrũrĩtie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa makoretwo makĩgwatia wathani wa thirikari hetũku harĩ gũkinyanĩria ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. Tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini, kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, unajua Uhuru akoretwo atekuonekana mũingĩ-inĩ kwa ihinda na kũrĩa akoretwo akĩyeherania na ũteti rĩa mũthia akĩoneka rĩrĩa mũciĩ wa mwana wake wakorirwo ũkĩhithũkĩrwo nĩ maabitha a borithi, no ũmũthĩ agĩkinyĩrĩria mũrũgamo wake mwahũ-inĩ wa Azimio. Naambianga watu mimi ni mwana Azimio. Na hapo mimi sio mtapeli wa ambao walitufundisha siasa. Kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika leo na kesho. Sio mtu wa kuyumba namna hii. Hiyo handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Inaenda. So muendelee who knows? Only God knows. And it is God, and that is why. Na tukitigana na cia ũteti rĩu reke tũrongorie riboti ĩngĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu. Rĩrĩ mbura nene ĩragĩthiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Lamu nĩ imwe ya kaunti iria ihutĩtio na njĩra nene. Mbura ĩno ĩgĩcũngĩrĩria barabara kũiyũra mũtoro na kũhingĩrĩria ngari iria igĩkorwo igĩtwara ũteithio wa irio ona kana ũteithio o wothe, o ta ũrĩa mwandĩki witũ Bashia wa Wanjere anatarĩria. Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa mathũkĩirio indo ciao nĩ mĩiyũro ya maĩ mwena wa Lamu, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria irio hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro. Ĩndĩ kwĩrutĩra kwao gũtirĩ kũraciara maciaro, amu ngari iria iratwara indo icio no kũremerera iraremerera ndoro-inĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhinga bara cia kũingĩra icagi-inĩ. Gĩcagi kĩa Lams mwena ũcio wa Lamu nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ihutĩtio mũno nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na kũhingĩrwo bara ciothe cia kũingĩra gacagi kau, noguo ngari kũringĩrĩrio kũgera njĩra ndaihu nĩguo gũtwara ũteithio. Rĩrĩ maĩ mathiĩte na mbere kuongerereka na kũnyihia mwĩhoko wa gũkinyĩrio hamwe na neti cia rwagĩ kũrĩ arĩa mahingĩrĩirio gacagi-inĩ kau. Gũkinyĩria rĩu mũigana wa andũ 4,000 nĩo marĩkĩtio kũhutio nĩ mĩiyũro ĩno ya maĩ mwena ũcio wa Lamu, na mbeno ĩkĩrĩkana gũkĩongerereka kuona mbura ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kũgwa. Kaunti iria ihutĩtio mũno nĩ mĩiyũro ĩno ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kaunti cia Mombasa, Garissa, Tana River, Makueni, Marsabit, Kilifi, Kwale hamwe na ingĩ nyingĩ, kũrĩa makĩria ma mĩciĩ 80,000 irĩkĩtie kũhobanĩrio nĩ maĩ na ikari gũthamio nĩ maĩ macio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Na ruo rũhonge rwa waki na ũthũrimi wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa rũkĩũĩkaine ta KENHA nĩ rwambĩkĩte mĩtaratara ya gũthũrima ũndũ ũmwe na gwĩkĩra kamera cia CCTV mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo kũhithũkia atwarithia a nduthi o ũndũ ũmwe na matatũ arĩa maratwarithia na thibidi ya igũrũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ aingĩ kũhetũkĩra mĩtino ya barabara, o ta ũrĩa mwandĩki witũ ti Wairimu wa Kimani aragĩtũtarĩria. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa gũthũrimia mabarabara rwa KENHA
nirwambikite mitaratara ya gwikira kamera mabarabara-ini na niguo kuhukia mitino ino na gicunje kia 20% hari mwaka ukite. And it's out of that the CS of Transport and Roads directed that speed cameras be erected in various high-ranking places along the Nairobi-Nakuru Road, what we call the A8, and various places have been identified in which there is a process of trying to procure those cameras that will ensure that there is enforcement in terms of overspeeding, and we anticipate that with that measure we shall reduce accidents by 15 to 20%. Kurigana na ruhonge ruru andu makiria ya 3,000 ni matete mioyo yao mwaka-ini uyu turi mitino ino igicungirirwo ni matereba guthiaga na thibidi nene utwarithagia mari areu na oho kwaga gukorwo na ubashiriru mabarabara-ini. And we chose this location because of the carnage that has occurred between Nairobi and Nakuru that greatly affects the lives of our people and our citizens in this country. We have seen some decline in the numbers. However, one life lost is one too many. So we are still striving and pushing to be able to have a further decline and also to see better road usage. Oho, Ezekiel Fukwa kuma ruhonge-ini ruru rwa Kenha niaugite ati ruhonge ruru ni ruthurimite miena iria ikoragwo na ugwati makiria na riu mihango ya gutigira ni manyihia mitino ino ni kwambiriria. Nairobi Mombasa to Malaba Road, which we have places like Salama, we have Karai, we have places like you saw the other time around Londiani as we go along, plus Muhonje all the way to Malaba. We know such places, and we have what we call road black spot management procedure and plans, which we have put robust plans, 5-year plans, and we are looking for resources, and we shall be able to start mitigating. Nake mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara niathing'ĩrĩirie ati no nginya macukuru mothe ma ũtereba mathingatwo, no ona kũrĩ ũguo ndarĩ na nganja na macukuru maya. Oho atwarithia a boda boda ni moretio kũgĩa na ũbacĩru makĩria harĩ mĩiyũro ĩno ya maĩ ya El Nino. The driving schools we went to no longer exist, and if they are there, what you were taught, they don't teach anymore. The road signs, you'll see a driver just doing exactly the opposite. The road markings, when there is a yellow line, nobody really cares anymore. Let's take care of each other to reduce the road carnage. If we all do what we have to do, I'm sure we can help NTSA because they cannot do it alone. Gerifotera Muthingi TV, Geto Wairimo wa Kimani. Na tabe tuikiria ro hanini ndwaikorwo githiera mitambo ni amwe ndiracokire na maana mangĩ maingĩ no nguririkania ati no ndũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũrĩa mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Twitter ni @Muthingi TV, kana ũgĩtũrũmĩrĩra kũrĩa mwena wa YouTube ũkorwo kiamũkĩra ũmemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe @Muthingi TV. Ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku ĩkĩgĩmainie na mwena-inĩ ũrĩa ũrĩ ũramũkĩra mbura ya gĩkĩro gĩkĩhana atĩa. Tũikirie. Jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua 3 na 10 bob tu na ushinde jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Isitoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover. Jaza parking yako na a brand new tuk-tuk au pikipiki. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Muthingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ihoto
akiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigiri cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Ngalo cia mwanya nĩ gũgĩtĩkĩra gũgĩthiĩ na mbere na gũtũbuatĩrĩra kũrang'ĩrĩ-inĩ citũ cia ũkinyanĩria narĩo nĩ twagĩcokereria ngunyito gani rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ataaramu a ũrĩmi nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata a Kenya kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu hamwe na mahiũ nĩguo gũthaitĩra wagi wa irio ũrĩa ũkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Ataaramu aya bũrũri wa Kenya wĩna tĩri mũnoru mwega wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhũrana na wagi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimu wa Kimani akĩrĩ na riboti ĩno. Kuringana na ruhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya National Bureau of Statistics, ũrĩmi ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa mawĩra harĩ andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 70 kũrĩ arĩa maikaraga gĩcagi-inĩ. Ndari ici ikĩonania atĩ ũrĩmi nĩ ũnyitĩrĩire hanene harĩ ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. In this drum for 21 days, that's 3 weeks, so the liquid will be very rich in potassium. Samuel Derito ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi nĩ athathaũrĩte atĩ ũrĩmi wa mĩmera oro hamwe na mahiũ nĩguo ũkoretwo na kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atĩ mborera ĩno ya mahiũ niyo ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka harĩ gũkũria mĩmera ĩno yao. Global intensive is one of the many forms of agroecology, and it targets very small holder farmers that maybe owns 1 to 5 acres of land and farmers that want to increase their production. Kuringana na mũtaaramu ũyũ wa ũrĩmi, ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũcũngĩrĩirie hanene harĩ mĩgũnda kwaga gwĩciarithia maciaro maingĩ oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya andũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria harĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. The benefits of going organic is that, of course, climate change will have beaten climate change, because one of the thing that contributes to climate change is agricultural activities, and that is man-made. It is human activities, using lots of chemicals, using machinery that produces a lot of carbon that goes into the atmosphere and all that. If you are able to lower the carbon emission that goes into the air from agricultural activities, then we'll have done a lot to our environment. Toguo tu naguo gũtigĩra ũrĩmi ũyũ wa mĩmera hamwe na mahiũ nĩ wakinyanĩra nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka kuma kũrĩ arĩmi a mĩgũnda mĩnene nginyagia arĩmi a mĩgũnda mĩnini gũthamĩra kuma kemiko nginyagia mborera-inĩ ya mahiũ, no karũgendo gabataraga mathabu manene makinyi nĩguo kũnoria mĩgũnda ĩno yao. Where you will use a lot of organic matter, pump it into the soil as you reduce chemical fertilizers. For example, if you have 1 acre, a farmer requires 100 kilos of diammonium phosphate, that's DAP. And for that farmer, if they want to stop gradually the use of chemical fertilizers, they'll, in the first season, use 1 bag, that's 50 kilos of DAP, and use like 2 tons of organics. Emmanuel Atamba nake ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa rũhonge rwa Upside rĩrĩa rĩheaga arĩmi mathomo ma ũrĩmi nĩ anyitĩte mbaru nderetino ya mũruna we Derito kuona atĩ wagi wa irio nĩ ũndũ ũngĩgĩa kĩhonia andũ mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ. We know that we have challenges with our food systems, that we have
been unable, despite using a lot of resources in the recent past and a lot of conversations and a lot of initiatives, we have been unable to secure a meal for each and every person in the world today. According to FAO, still more than 750 million people globally are affected by food insecurity. Ngiribotera Muthingi TV, Geto Wairimu wa Kimani. Na umuthi akiri ni muthi wa gukungwira mundurume thi yothe mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni akanyitanire na etikia a kanitha wa Revival Kerwa County-ini kuria Kikuyu County-ini ya Kiambu kuria korirwo magikungwira athuri aria othe mahotete gwithara mutondo-ini wa unyi wa dawa cia kurevya undu umwe na undu umwe na njohi cia ibango. Ni hindi ino Pastor Dorcas akorirwo akiranira ati ni akuthii na mbere na gutwarithia bara ya kurwa na dawa icio undu umwe na njohi cia ibango itemi-ini ria guthara mbeu njuthi na aria makiurite na njira nene na kuingira mutondo-ini uyu uria utakiumagwo wona mundu aikira. Ng'enda wa Njogu ekuhariririe riboti ino. Right now, I think things are changing because when we started the advocacy, people were saying it is impossible. But now you can see the government has a goodwill where they are now working to make sure that the illicit brews and all these drugs are being eradicated. And you can see now the campaign, it's not only us who are doing it, but it is being done by administration, it is being done by leadership, and also the church, the clergy across Kenya. This crisis that is in this country, it's not going to be resolved by anybody else. The solution are with us. And the communities must start to accept and to know the reality of this drug abuse and substance abuse and know the way. The society, the parents of us, many people see us and they want to just draw us away. Indeed, Mom is standing in this campaign of fighting for the rights of a boy child. We realize that we are the pillars. We are the pillars of this nation and the world. Only if you are embraced, only if you are shown that indeed we belong and we carry the seed of this generation. These men you see, nobody celebrates them. Yes. We celebrate the Mother's Day, we celebrate the Women's Day, we celebrate all the other days. But I'm very sure many of you did not know today is International Men's Day. Wow. So we have come to celebrate our own, and we will continue every year to talk and to say that the men too are humans. And they love to be loved, they love to be celebrated, and we must celebrate them all the time. Ya kurwa na kuruithio kwa airetu o undu umwe na atumia riu nikigite na umithio thutha wa atumia matakunyihira 15 kuma kaunti-ini ya Pokot ya ithwiro guteaniria wira wao thi na kuga riu nimeririte kumana na ciiko ici makire na andiki a mohoro kuma kaunti-ini cia Pokot undu umwe na Baringo. Atumia aya maugite ati matiramenyaga ni uru mareka no indi riu ni magite na utaukiro ati ni miturire ya airetu anini marakoragwo magithukia kuria makihoete muhera kuma kuri andu o undu umwe na Ngai. Reke tumukire riboti ino. Bara ya kurwa na kuruithio kwa airetu na atumia ni iragia na umithio thutha wa atumia 15 aria moikaine muno ni undu wa gutabania giko giki kia magigi kumbura mehia mao na kuhera mbere ya Ngai na muingi kaunti-ini ya Pokot ithwiro. Hata makanisa imekataa maneno kama hiyo, hata Mungu nakataa kumwaga watu damu. Atumia acio mugite ati thakame iria makoretwo magĩita thutha wa kuruithia airetu nĩ ĩtũmĩte ciana nyingĩ cia tũirĩtu guteaniria mathomo mao na kwaga gukinyaniria iroto ciao na merirĩria ma ngoro ciao. Ĩndĩ rĩu nĩ merirĩte na guteaniria ciĩko icio. Karibu watoto wetu ni watoto wetu hapana soma mzuri, kwa maana hata mtoto anaanza kusoma kupika hata darasa ya 7 unaanza kuona wengine na ketaketa, unaanza kutuba nini msoma, naanza kuketaketa kwa huko nyumbani. Kumbe si hata watoto yetu hajasoma wazuri kwa sauri ya kutairi. Indo iria irahuthikaga gutabania ciĩko icio hĩtũke na mahinda nĩ itetwo nĩ atabania a ciĩko icio kuria mugite riu nĩ metikirite gucokerera Ngai mahĩtĩte makiuga nĩ merirĩte na mũndũ wothe ũngĩkorwo na rĩciria ya kuruithia airetu nĩ meharĩirie wega kuhũrana nake. Kisu kabisa. Si akasema kisu asindwe.
kwa nje yetu kwa jina la Yesu. Atabania a ciĩko ici makĩaria na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya West Pokot na Baringo mugĩte atĩ rĩu nĩ mataũkĩtwo nĩ hathara ĩrĩa mararehagĩra ciana cia tũirĩtu kuona aingĩ ao marĩkia kũruithio marahikithagio kĩa hinya nĩ aciari ao nĩguo matwarĩrwo rũracio na kuona ici no ciana cirakoragwo cikĩingĩria thĩinĩ wa kĩhiko mahĩtania na athuri ao marambagĩrĩria kũruga njohi ngananie na kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩguo megwatĩre irio. Watoto wetu mingi ile sisi metairiwa wametangatanga mingi sana kwa maana amekuja kukuta nyumbani na kula nini kwa nyumbani ni yeye naanza kutengeneza sana pombe kwa hapo, alafu ni watoto nimepata kitu ya kukula. Ni shida yetu sasa mpaka sisi akaona hii maneno nimekuwa sara kwa sisi. Ruben ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Pokot Outreach Ministries nĩ acokeria atumia acio ngatho nĩ ũndũ wa gũteanĩria ciĩko icio na kũrĩa atanatigwo na thutha gũkũmithia macibu arĩa makoretwo makĩoya mahaki na gwĩtĩkĩra ciĩko icio ikorwo igĩtabanio. Na viongozi wa kiserikali kama chiefs ambao tumesikia habari yao ya kwamba wana kula lungula na wanapatiwa pesa na wananyamazia mambo haya ama wanapatia ruhusa sasa watu kufanya kazi kama hilo, na mimi ningependa kukashifu na kuona gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta gĩcoka. Atumia aya nĩ merirĩte mũno na marauga atĩ onao matingĩthũra kuona ciana ciao irĩ ndagĩtarĩ na atongoria wa wabici-inĩ nene. Naomba Mungu tu nisaidie watoto wetu asome, labu nipate daktari, labu nipate watu ule wakubwa kubwa kwa ofisi, kwa maana sisi tumeona hiyo kitu ni kwa mbaya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nao aciari nĩ makĩũrĩtie gũkorwo mũhari wa mbere gũcokereria ũndũire wa Mũgĩkũyũ na njĩra ya gũgĩtara ciana ciao rĩrĩa iragĩthiĩ kũgimara. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩgĩikĩtio nĩ ndundu ya athuri a kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrekereria irita kũnyihĩra 66 rĩrĩa rĩkĩrĩtabanĩtio nĩ athuri a kĩama kĩa nĩ Mwaki wa Sagana hamwe na Warĩa Gĩtũngũ mwaka-inĩ wa gatandatũ. Kĩrũmanĩrĩrio reke twamũkĩre riboti ĩno. Ndudu ya athuri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yũrĩtie aciari gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũndũire wa Ũgĩkũyũ na njĩra nene nĩguo gũcokia rũĩ mũkaru wa ũndũ ũmwe na kũgitĩra ũndũire ũyũ ndũkanahuke. Kana kaingĩ kana maingira thĩinĩ wa adolescents mararemwo kinya nĩ gũtĩa aciari ao, ũkona na matiratĩa andũ arĩa agima thĩinĩ wa itũra, no anake aya nĩ mathomithĩtio horo wa gũtĩana, gũtĩa nyina, gũtĩa ithe, ona gũtĩa arĩa akũrũ ao. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria ciumĩri 63 iria irĩkĩtie kũgimarithio na njĩra ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ athuri a kĩama Mwaki wa Sagana ũnyitanĩri na Mwaki wa Warĩa Gĩtũngũ. Kamaka mũno rĩrĩa ciana citũ iranyua ndawa cia kũrebia, na nĩ tũĩ wega mwana angĩgĩa na mũmũtari tariu gũcirauma thĩinĩ wa kĩganda itũrĩte itarĩto nĩ athuri ikerwo drugs nĩ njũru. Kũringana na athuri aya kũruithia anake na Ũgĩkũyũ nĩ nyitĩte itemi rĩnene harĩ gũtigĩrĩra anake aya marĩ na mĩtugo mĩega na matikũingĩrĩra waganu ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Mathoma maitũ nĩ tũramathomithirie maũndũ maingĩ matiganĩte, nĩ tũrakabire programs cia drug and substance abuse na ũrĩa mangĩhota kwĩthema nacio. Tũramathomithia mawega na maũru na hasa gũtirĩ mawega ona mamwe monekaga thĩinĩ wa drug abuse. Na kuona atĩ nginyagia kanitha nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania magongona ma kũruithia anake, athuri maugĩte matirĩ na mbara na kanitha, ĩndĩ Mũgĩkũyũ nĩ agĩrĩire kũrũmĩrĩra ũndũire wake nĩguo ndũkanahuke. Ona mwaka mũthiru no twarĩ na mũhunjia na rĩu no tũrarĩ nake makamahe topic ya kĩrĩra gĩa kanitha, tondũ ithuĩ tũtirĩ mbara na kanitha. Ithuĩ na athuri tũrĩ kanitha-inĩ mũno, ona ingĩ aitũ tũrĩ ona itĩ kũu nĩ machiameni a kanitha. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Mũiga wa Mũtahi augĩte ta athuri mena itemi inene harĩ gũcokereria mwana wa kahĩĩ kuona atĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩrora nĩ gũtiganĩrio. Indo iria mathiaga magĩtagio thĩinĩ wa barabara atĩ tondũ nĩ warua, icio nĩtũreganĩte nacio, cia kwĩragwo rehe thigara, rehe bangi, maũndũ macio mothe nĩtũreganĩte namo tondũ indo icio ciothe nĩ drugs. Oho athuri aya nĩ matũgĩirie mĩhang'o ĩno ya Ũgĩkũyũ makiuga onao nĩ mahotete gũthomithia ciana nyingĩ maũndũ maingĩ makĩria ũreri-inĩ na kũhĩmbĩria mĩtugo na mĩikarĩre mĩega. Aciari nĩ marathiĩ monete wagĩrĩru
wa ciana gukorwo igitarwo ni athuri koguo na mwaka ungi no tukorwo twi ciana makiria maigana no tumuhe aciari muturehere ciana na tuhimberie unduire witu ona igithia makanitha. Muthia athuri aya ni maikitie ritana kuri Mugikuyu handu hothe ari kunyita itemi inene hari gucokereria unduire wake niguo gucokia rui mukaro ta uria gwakoretwo na hau gabere. Ngenda kuga ati thiini wa society itu kana thiini wa Mount Kenya region twina wigiririki tuhuana ta athuri ni undu wa kwenda gucokia rui mukaro gutara anake itu na niguo anake itu mature mari kuma matuko mara mari matene. Ngiribotera Muthingi TV rekwa ni Maina wa Mucwe. Na reke tukorwo tukirongoria riboti yake hakuma kuria kaunti-ini ya Embu. Igongona ria kuhurukia Dr. Moses Njui uria urari muthurimi wa miri yakihuritwo ni kieha na maithori undu umwe yakihuritwo ni kieha na maithori arata family na aria marakithanagia nao wira makirika kumutugiria ni kiria marakiuga arari mundu urari na kio o undu umwe na mundu urakirugamaga nao mahindi ciothe. Njui arari muhunjia kanitha-ini wa Pentecostal Churches of Kenya undu umwe na CEO wa thibitari wa Embu level 5 undu umwe na marutani thukuru-ini wa University wa Embu undu umwe na Kenya Methodist ta uria mundu ugwitwo Ng'enda wa Njogu anatariria. Kieha kigiriko na maithori kugomera ikaria gicagi kia Rwika gicigo-ini kia ubunge kia mbere ya Mohoro kaunti-ini ya Embu hindi ya mathiko ma Dr. Moses Njui uria waumire gicagi ari kahi kanini nginyagia gituika muthuthuria wa miri munene thiini wa thirikari. Ensuring love that will forever connect us. Andu a family arata hamwe na aria mararutithanagia wira na Njui magicakaya Njui ta mundu urari na urume na urarugamaga na uma na kihoto. As the first daughter, I had the privilege of experiencing his guidance in matters of both heart. Though you may no longer walk beside us, your spirit lives on in the echoes of the shared. Mubunge wa tene wa mbere ya Mohoro Joyfrey King'ang'i ugite ati Njui arari mundu wikio kuma tene kuna riria mathomaga thukuru-ini wa muthingi wa Ngenge ona thengia wa kugomerwo ni thina Njui no erutanagiria makiria. Seneta wa kaunti ya Embu Alexander ugite ati Njui atiga ithenya rinene muno kaunti-ini ya Embu na kuri ugite ati wega wake guturora hago ni njerwa na njerwa kuna arari mundu wa mbere gwaka moshari mwena wa mbere. Tumepoteza mtu ambaye ni watu wengi walikuwa napeana mfano na yeye. Pia tunamshukuru kwa ile kazi alifanya. Pia na sasa hata before akuja kuve alikuwa ameleta, kama tunakumbuka serikali ya Kenya inasema mambo ya afya mashinani, yeye ni mmoja katika mbere side amejenga hata moshari. Genesis Mugo ni muikariri gite wa Kenya Dairy Board ashakaite Njui ta njorua ya mathomo kuma mbere na kuria ugite ati ugi wa Njui ni guteithiriria hanene hari kuhurana na thina na ukia mwena ucio. This man of God, we are seeing people from across the nation having traveled to come and celebrate with us the life of Dr. for only one reason, because God raised him to the highest standards of the highest professional level, and number two, he was a learned person and outgrew the poverty of Bere community. Dr. Moses Njui harari muhunjia wa kanitha wa Pentecostal Churches of Kenya, muthuthuria wa miri thiini wa thirikari, CEO thibitari-ini wa Embu level 5, murutani wa thukuru wa University wa Embu hamwe na Kenya Methodist. The late Dr. Reverend Njui enjoyed a healthy life until 2021. He has been on condition management until he was promoted to glory on Wednesday, 8th November at 4 a.m. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Ng'endo wa Njogu. Na tobe tuikirie rohanini ndo aikorwo githira mitambo ni amwe ndiracokeria na mena mangĩ maingĩ na ngũririkania ati thina mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku kũrĩa mwena wa Facebook @Muthingi TV ni gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku ona twarĩkia mũtambũrũko witũ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ.
Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of Grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Gukenari ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha ni undu wa gucakaya na aria matigitwo ni endwa ao. Riu ceceni ya Muthingi TV ni irakweka mweke ga gutangathithia kimenyithia kia mwendwa waku hatari marihi o mothe. Itangatho riri rimemerekagio o thutha wa mohoro maitu ma hwaini. Araniria na ruhonge rwitu rwa wendia kugerera email ya sales@lookuptv.co.ke kana kugerera namba itu niyo 777 nao endwa aitu maroma makwega kuraga. Na gä kå nyita å geni o rä ngä na tå gä thiä na mbere nä atä ikundi cia må ingä nä ciambä tie kampeni ya gå gä thingatithia kä hoto na å gä tä ri wa wathani wa matå ra makä wathani wa matå ra kumana na wathani wa gä thå ri makä na nyå mba cia mohoro matongoretio nä må ikarä ri gä tä wa rå honge rå nwe Cindy ĩno maugä te atä nä maheanä te må hiano wa kaunti ya Mä rå kå rä a gwekoretwo na thigithigi cia å tongoria makä ra thigithigi cia å tongoria iria cicångä rä irie må ingä kwaga gå kinyä rwo nä motungata mao na njĩra igĩithiranĩte wega. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno na njĩra njega. What we are saying is very simple. We should not sacrifice development because of selfishness of a few people. Definitely these squabbles are having a toll and affecting public service delivery in Meru County. And that's why as CSRG we are concerned, because we have members there and we receive information every day. The question is, for the whole of 1 year, we have been seeing fights in Meru County. The fight between the CCs and the MCS, the fight between the governor and the MCS, the unending squabble that go to the Senate. This is definitely, because at what time are they discussing issues of development? What we want to ask the Meru County MCS, how many bills have you brought to the county assembly to ensure that there is water for the people of Meru County? To ensure that there is health care for every resident of Meru County, to ensure that all the ECD centers in Meru County have teachers, for example. So what we are saying here is that development is being sacrificed here. And we are hearing people that people want to dissolve the county government. The county government cannot be dissolved because of political differences. They should be ready to face the law, the very law, because we are now going to invoke Section 27 of the Act to ensure that not only in Meru County, we are issuing notice to all our forums in the 20 counties where we exist to ensure that we start monitoring public service delivery in these counties.
na ngũnyita ũgeni rĩu metha-inĩ ĩngĩ ya kũrora ũrĩa iharo-inĩ kũrakĩgariũra na mĩago ĩno ĩgĩtariĩ ta ũũ. Agnes Jebet Ng'etish niwe atugirwo mahenya-inĩ ma kilomita 10 marĩa maratabanĩirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha thutha wake kũrĩkia gũkĩoya namba 1 thutha wake kũrĩkia na ndagĩka 29 na second 26 akĩrĩkia mbere ya Immaculate Anyango na Christine Njoki arĩa marĩkirie marĩ namba 2 na 3. Nako gabira gũgĩikarĩte ta ũũ, timu ya athaki ta Boaz Sugut, Eric Shoge, Jos Pat Acharo na Edwin Selema nĩo marĩkirie marĩ atahotani na point 117 mbĩtĩka-inĩ cia golf cia Afrika ya irathĩro iria cinyitĩte itemi kaunti-inĩ ya Nandi. Akĩaria, Boaz Sugut augire nĩ harĩirie wega ikereka-inĩ rĩa final rĩrĩa rĩgakĩnyita itemi mweri-inĩ tũkĩte tarĩki 15. Going to represent you well. We are going to do a lot of practice. We are not going to let you down. As Nandi Bears Club, we are going there to win. Thank you so much and God bless you. I really don't know what to say, but I want to say that God is good because when we initiated this group, we call it winners. Can you kindly clap for us? We call it winners, and apparently that we came through, and we thank God for that. So I just want to say we had good teamwork. The green, though the ground was a bit, the greens were. Na ngatho cia mwanya kũrĩa wagĩtĩkĩra kwambanĩrĩra nani mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ nĩ Jumapili ĩmwe njega mũno. Ngagĩcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ wega no itanarĩkĩrĩria ngwenda tũtaũkwo nĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ gĩtagwo mathirĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ica ikuhĩ nĩ akoretwo akiuga atĩ bũrũri witũ wa Kenya ũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ngombo rĩrĩa ciakĩoetwo thirikari-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ciakĩoirwo mwaka wa 2014, mwaka ũmwe tu thutha wao kũhiũkia wathani na makĩhiũkia makĩthiĩ thoko ya thĩ kũrĩa magĩthire makĩoya loans rũrĩa rũtagwo ta Eurobond. Na ngwenda mwerekeri wakwa akorwo akĩni display one of the data haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩrora tuone thirĩ ũyũ ũkinyĩte ha na ũragĩkorwo ũkĩhana atĩa. Ngũririkania atĩ thirĩ ũyũ ũragĩkorwo ũkĩmatua mwaka-inĩ tũkĩte mweri wa 6 nĩyo Eurobond ĩragĩkorwo expire. Ya mbere yakĩoetwo mwaka-inĩ ũcio wa 2014 na yakĩgucagĩrĩria interest rate ya kana marĩhi ma njoherera magĩcunjĩ kĩa 5.9 na marĩ na maturity rate kana makũbatie kũrĩhwo thutha wa mĩaka 10. Gũkorwo tũkĩreka data yo haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩona ũrĩa ĩgĩtariĩ na ngwenda mwerekeri wakwa akĩmĩnjĩkĩrĩre hau. Tũgĩthiĩ na mathirĩ maya ngũmenyithia atĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩmo magĩcũngĩrĩirie economy ya Kenya gũkorwo ĩgĩtharara na njĩra nene. Nĩ ũkũririkana atĩ tũgĩũka mwaka ũkĩte mweri-inĩ wa 6 Eurobond tũgĩbatie kũgũrĩha nĩ ya mbeca mũigana wa ciringi birioni 250. Na mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri nĩ akorirwo akĩranĩra atĩ nĩ ekĩrĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire harĩ kũrĩha thirĩ ĩyo. Mathirĩ maya kĩrĩa macũngĩrĩirie mwĩroreri wa Mũthingi TV macũngĩrĩirie kwambatĩra gwa kĩndũ gĩtagwo interest rates, nacio ciambatĩra nayo ciringi ya Kenya ĩgagĩkorwo ĩkĩaga hinya tondũ ũngĩringithania ciringi ya Kenya hĩndĩ ĩyo na rita rĩrĩ mbere ndaya yakoragwo exchange na exchange rate ya ciringi kuma 112 thaa ici twambatĩte nginyagia ciringi 150 na ĩyo nĩyo ĩrĩa bengi irakĩendia. Ũngĩria ahũri a biacara marakorwo makĩgũra dola kuma kũrĩ mabengi na ciringi 156 no makĩenderio nĩ bengi ĩrakorwo ĩkĩmenderia na ciringi 156 no thirikari ĩgakorwo ĩkĩrĩte fixed rate ya ciringi 150. Ĩyo nĩyo fixed rate, no wathiĩ wĩta mũhũri wa biacara kũrĩ bengi citiganĩte, of course nĩ citiganĩte, ũkorwo ũkĩgũra dola ĩyo na ciringi 156 ũndũ ũrĩa gũcũngĩrĩirie ahũri a biacara kũremwo gũthiĩ na mbere na gũtabania biacara ciao kuona makĩrongagĩria marongoragĩria gũkorwo makĩrogota faida.
na hau niho tugugitihira mohoro maitu muthenya wa umuthi ni wa corona ni ria kone maina huwa mucwe agikwa dithirio tuko mwega nake Ngai wa moyo aragwikora thimani ni twirigano.